Nigitio kinene muno kunyitanira nawe utuku wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV ni ihinda ria mutaburuko wa mohoro twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mutaburuko-ini wa mohoro. Uria wari Minister Raphael Tuju kwandikira igoti itogiru marwa ma gutetia uigirereki wa acirithania igoti riri matua-ini matiganite. Uhoro wa gukorwo ati my sister ni arathiaga anga ni aracokaga. Family ya Margaret Duta uria utwireirwo kinyongo bururi-ini wa Vietnam kuregana na riboti cia ati Duta ananyitwo bururi-ini wa Ghana na dawa cia kurevya. President William Ruto kung'etherwo ni kigeri kiritu kigie tabarira iria cikwamite Mount Kenya githagathaga ni undu wa icera riake gicigo-ini kiu. Na tuli na rugano rwa mwanya tukirongoreria Albert Njogu uria ukoretwo hotete kuramata murimu wa cukari kwa ihinda ria miaka 28 kugerera mirire miega. Ritwale kone Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo tuli na Nyambura wa Moshale muthathauri na njira ya ciiko twambiririe na ici cia ati matua ma moimirira ma githurano kia mwaka wa 2022 ni macoketio riko o ringi uria wari Minister Raphael Tuju akiandikira igoti itogiru kugerera mucirithania munene Martha Koome gutetia uigirereki wa acirithania a igoti riri matua-ini matiganite. Tuju augite acirithania a igoti riri ni matumeire kana ni matumirire ciugo ndito ingitumika kuhuruja thayu wa bururi. Ndumiriri-ini yake iria yacabirwo tariki 21 mweri-ini uyu mwaka wa 2025 uria wari Minister thirikari-ini ya President Kenyatta Raphael Tuju andikire mucirithania munene Martha Koome agitetia urungireru wa mitugo ya acirithania atano a igoti itogiru. I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court of Kenya, do swear. Tuju acoketie bururi miaka iri thutha wa mumirira ma githurano kinene kia mwaka wa 2022 akiuga bururi wakirie guthinikana ngũĩ-inĩ kumana na ciugo iria Koome ahũthĩrire kwagithia kiene cira uria wahandirwo ni ngwatanĩro ya Azimio akiuga ciugo ta rĩera ihiũ na iteng'erania rĩa mbata rĩrĩa rĩtarĩ maumirĩra o mothe kwagira kiene cira wa Azimio ni ũndũ ũtabatie igoti-inĩ rĩa gĩkĩro gĩkĩ. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Tuju arauga igoti rĩongereire ya Kenya marakara thengia ya ũguo amwe ya acirithania makoretwo makiruta mĩario ya kinyũrũri akiona ni athagathagĩte mbica icio na rĩu agerekete mwerekera wa igoti rĩrĩ na kũmemia ngũĩ akiuga harĩ mabũrũri 10 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro matatũ marĩ ngũĩ-inĩ ciumanĩte na ũtongoria. Please, Madam Chief Justice and honorable judges of this court, bite and bite for the glory of this court. Iguru wa ũguo augĩte cira wake na bengi ya East African Development Bank iguru rĩgiĩ ĩka 2.5 Karen ũgucĩirie njũkanĩrĩro yake na acirithania atano igoti itogiru akiuga ndarĩ na mwĩhoko wa kĩhoto. Marũa ma Tuju mokĩte rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahandĩirwo cira wa kwenda yeheri gĩturwa-inĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa augĩte ndũngĩmwagithia toro. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve. Umwe wa acirithania igoti rĩrĩ Isaac Lenaora nĩerĩga gũkũmithia macira ma kwenda kũharagania ndudu ya acirithania mũgwanja igoti rĩrĩ akiuga maingĩ mamo maratindĩkwo na mĩthingi ya kĩũteti na nĩ ũgwati kũrĩ wĩyathi wa gatiba na Kenya. I have no problem going home if somebody proves I am bure kabisa. Manyata, like I said the other day, we are on a tarmac now to Samburu, so it's okay. But you cannot remove a judge willy-nilly. The removal of the apex code should be on a very serious ground. It cannot be games on social media. It cannot be. Removal of the apex code in the country is decimating a whole arm of government. You can't have a democracy when a whole arm of government is collapsed. That is where we are if we continue with this absurdity. Maya mahanikite mweri ũmwe kuma ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua auga kũrĩ na njama ya kũhagũra Koome, njama ĩrĩa augire yakinyanĩra nĩ agatongoria mũrũrũngano wa kũregana nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte atĩ kũrĩ na njama ĩthondeketwo nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ya gũkorwo marĩ na andũ ao kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kalonzo akoragia igongona-inĩ rĩmwe rĩa ũhiki mwena wa Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal wametoa jana uamuzi wa ajabu. Wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba azimio la umoja One Kenya ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi, na wakajaribu kina Weta Speaker na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani, na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo haya. Sasa hiyo kifanyika, ndugu yetu wa Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo, na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. Ruto na baba huyu Raila, kila mtu amegawa watu wawili wa IBC. Tunataka kuangalia hii tume ambayo inachagua hao wa commissioners. Hatujawatuma huko mwende mkachagulie Kasongo na Raila timu ya uchaguzi. Tumewatuma huko mwende mkachagulie nchi ya Kenya a credible eye. Nimesikia wameanza kugawana, wawili wako, mmoja wangu, mmoja wako. That is not what we have told you to go and do. We have sent you to go and come up with a commission that will oversee a free, fair, secure elections. Kwa sababu hiyo uchaguzi ukija, mtu lazima atakwenda wapi? Lazima atakwenda wapi? Mmesema hivyo? Na twambĩte gũikara ndeto-inĩ ihutaninie na IEBC nĩ atĩ mũikarĩri bodi-inĩ ya arũgamĩrĩri a kambuni ya thitima Kenya Power Joy Masinde Mdivo nĩ ũmwe wa arĩa makagerekwo gabirũ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mdivo anatungata ta ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ kĩa mawakiri LSK, na oho nĩ ũmwe wa arĩa manyitire mbaru President William Ruto hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mĩhang'o ya gũthũrima ũhoti wa andũ 11 kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Masinde Mdivo wa ũkũrũ wa mĩaka 52 arĩ ũmwe wa arĩa makahũngwo mahũri kana nĩaiganĩire kũihũria ithenya rĩrĩ. Mdivo akoretwo arĩ wakiri wa igoti inene kwa makĩria ma mĩaka 20 na oirie ũtongoria ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022, kĩbarũa kĩrĩa akoretwo anyitĩrĩire nginya rĩu. Ũtungata-inĩ wake ta wakiri, Mdivo anakorwo arĩ ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ kĩa mawakiri LSK, na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ atungatĩte ta mũrũgamĩrĩri mũnene ceceni-inĩ ya watho na kĩhoto gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa. Rĩrĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga amũrirwo gũtongoria kamĩtĩ ya mwanya ya kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa njera, Mdivo arĩ ũmwe wa maabitha a kamĩtĩ ĩno. Makĩria ma mĩaka 20, Mdivo nĩ akoretwo ikundi-inĩ cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ, kũrĩa mbere ya amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC ndetigagĩra kũng'ethera thirikari kuumana na mwathanĩre mũũru. Kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrorwo mũno nĩ political inclination na political connection. Ona angĩkorwo ĩyo nĩ independent commission, angĩkorwo niĩ ndĩ mũrata wa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte kũ benefit mũno na wĩra ũrĩa ndĩraruta, kaba nĩ njikarĩte kando nĩ ũndũ he kĩndũ gĩtagwo bias. Mdivo nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra President Ruto kambĩini mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na nĩ atungatire kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania ngucanio kĩama-inĩ kĩa UDA hĩndĩ ĩyo. We kwamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KPLC thutha wa gĩthurano
hihi arĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro ya hakuhĩ na President Ruto, no kĩũria arĩ kana ngwatanĩro ĩyo nĩ mataha kũigana wa kwĩhokerwo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩyo ĩreka interview ĩrore wega mũno andũ aya nĩ makoretwo na connection nene mũno na mũndũ ta president. Tari mũndũ angĩkorwo nĩ arutagĩra wĩra president personally harĩ maũndũ meka na president hamwe acoke atuo chair wa IEBC, clearly nĩ ũkuona haha hena thĩna. Arĩa angĩ makagerekwo kabirũ-inĩ hamwe na Jacob Ngwele Muvengeli ũrĩa wanatungata ta karani wa wabici-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi, hamwe na Lilian Wajiko Manegene. Other deliberations in court. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Family ya Margaret Nduta Macharia ũrĩa watuĩrĩirwo kũnyongwo bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ komithitie ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo nĩ magathĩti atĩ Nduta anauma nja wa bũrũri wa Kenya maita maingĩ na atĩ anathitangwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia oro ũndũ ũmwe na Ghana. Ndeto ĩrĩa marekwo ciaya gũkorwo ikinyagio nĩ agent kana andũ arĩa mamũikirie gĩterenge-inĩ kĩu kĩa ũgwati ũcio wa kũnyongwo. Thutha wa hahu ya Margaret Nduta Macharia gũtuĩrwo kĩnyonga bũrũri-inĩ wa Vietnam na thirikari ya Kenya kũingĩrĩra ndeto ĩno na kwaranĩria na thirikari ya Vietnam, rĩu nyũmba ya Nduta nĩ yumĩrĩtie kũregana na riboti iria ikuruhanĩtie Nduta na thitango bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na Ghana, ũndũ ũrĩa marekwo waya gũkorwo ratabanio nĩ agents kana andũ arĩa maikirie Nduta gĩturenge-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia makĩguoyoha aya kũmaũmbũrania agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Jane Wangari na Rosemary Wambui arĩa maciaranĩirwo na Nduta maumĩrĩte gũtheria na kũhinyĩrĩria atĩ Nduta ndarĩ auma nja wa Kenya rĩngĩ o tiga mwaka-inĩ wa 2023 rĩrĩa aumagarire rĩa mbere na agĩcoka gwĩkora hatĩka-inĩ. Then gũgĩkorwo nginya he kahinda gakinyire gũgĩkorwo kwĩna basarĩ ciraheanwo cia mũheshimiwa Ndindi Nyoro. Koguo my sister nowe wathire akĩrũgama ta mũciari na mĩcemanio ona ĩrĩa yathirwo Mũgoiri nĩ my sister wathire. Koguo ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ my sister nĩ arathiaga anga nĩ aracokaga aka kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ararĩ nja wa bũrũri, ndeto icio ciothe ona ithuĩ tũraciona social media. Matarĩirie atĩ atũraga mwena wa Rwai kũrĩa arutaga wĩra wa kazi mtaani na kũhũra mahiga Kware, ndeto ĩrĩa maugĩte ona nĩ turĩte mũingĩ wa Rwai ũrĩa warutithanagia wĩra na Nduta. Ona ũhoro ũrĩa wamakirie biũ nĩ kũigua ngathĩti ĩmwe nene bũrũri-inĩ no yandĩke rũgano ta rũu, na media iria nene mũno tuonaga atĩ ici nĩcio cingĩaria maũndũ mama nĩcio ciraria ũhoro ũcio na cikahinyĩrĩria biũ atĩ mwana witũ nĩ arĩ auma nja wa bũrũri. Hĩndĩ ĩno kũratuĩka anakorwo nja wa bũrũri-rĩ, akoretwo agĩikara mwena wa Rwai na akoretwo akĩrutĩra wĩra mwena wa Rwai, na kũrĩ 2022 our dad nĩ ahurũkire, na rĩrĩa our dad ahurũkire mweri wa 5 na tũkĩmũthika mweri wa 6. Koguo ihinda rĩu rĩothe tondũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu 4 gũtirĩ kahĩĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na rĩrĩa tuonire our mom ũrĩa ena stress na tũkĩona nĩ tũkũmũtiga handũ horu nĩ ũndũ wa gũkorwo na depression, twatigire Nduta. Koguo nĩwe wakorirwo anyitĩrĩire mami na nĩwe wakoretwo arĩ mũciĩ. Mũmbunge Sabina Chege ũrĩa ũragĩte na gĩikaro na andũ a nyũmba ya Nduta nĩ ahoete kũgĩa na ũtheri wa kana Nduta anauma nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũthami. Kwĩna Kenya ingĩ manathi makoragwo na gwakirwo, kwĩna Kenya ingĩ manathiĩ makarutithio wĩra mũritũ mũno, magakorwo nĩ mathiĩ thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ ambĩrĩria athũkio kĩmwĩrĩ, atunywo indo ciake ciothe na hihi macoka Kenya na makaga mũndũ ũngĩheana rũgano rwao. Sabina nĩ ahinyĩrĩirie gũtemania ndereti ya watho ya gũthũrimwo werũ kwa agency iria ciothe itwaraga andũ nja wa bũrũri na watho wa gũthingata ministry ya riba gũkoragwo na ndari ya andũ arĩa othe marandĩkwo nja wa bũrũri na gũcoka kũmarũmĩrĩra. Nĩ ihinda rĩega rĩu thirikari yũria atĩrĩrĩ, agency aya maratwara ciana citũ na nja-rĩ maheagwo marũano, mathũrimagwo atĩa nĩguo ngorwo nĩ mũndũ ũrĩa director kana mũndũ ũreka ũhoro wa agency akorwo nĩ arĩkiriagwo nĩ DCI good conduct maũndũ marĩa mangĩ, akorwo mwaka nĩ marĩ renewal license
niguo makathũrimwo makoria atiriri ciana iria mutwarite ni cigana. Mwandiki mukaru wa ministry ya maundu manja wa bururi Korir Sing'oei ni ekirite mukonde maabitha thirikari ya Kenya kuma Bangkok ni macereire Nduta njera-ini ya Ho Chi Minh City bururi-ini wa Vietnam na ari na thayo ona gutuika ari na uritu wa meciria. Korir akiongerera ati Nduta ndaheirwo kanya ga gwitetera kana kurugamirirwo ni wakiri igoti-ini na kwa uguo cira wake ni ucoketio riko niguo arugamirirwo ni wakiri wa thirikari ya Kenya. Wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ndiguku Moxes mwena wa Kilimani Nairobi. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Na riu kurumirira riboti yo tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria thutha wa ihinda ritari coho. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and